Wodi cia thibitari ya Nanyuki cikirite ki guku Itanda cigitigwo citari arwaru thutha wa marigitari kuiga miro yao thi na kungathia gukinyiria arwaru motungata mugomo uria uingirite thiku ya 18. Nginyagia riu motungata mwena-ini wa kwamukira arwaru ahinahi marugamite nacio wodi imwe cikahingwo na kuburi, kionereria gia ati aikari a gicigo giki mangetheirwo ni ugwati wa gutua ngongo kuraya magicaria motungata kaunti-ini iria imarigiciirie ta Nyeri na Meru. Wodi-ini ino ya athuri arwaru eri no matigitwo kuo thutha wa aria angi kuinuka na angi gucaria motungata kungi. Muthuri uyu arumirwo ni nyoka akiguthukio guku thibitari ya Nanyuki akirengwo kuguru kumwe. Thina munene ni ruo na ironda iria atigitwo nacio maguru-ini meri atari wa kumurigita. Tondu haha ni nyama ya rutuo igigikirwo na hatikiri harakihona. Riu ona kono ngikuo nime haha thie Nyeri ndiona thina tondu ngigakinya ona ndakigwo ni ngari hare kunjiga ri nukwera ndiona mundu ungi nginya wa gukindwa atwara guku ndirakimenya ukagomo kuri riu guo nikio ndirauga no agitwarwo Nyeri tukirore kana ngai ni agukiruta wira tondu no ngai ungiruta wira. Na kioyo marigainie kuma aunika kuguru mutino-ini wa barabara akoretwo acuritio kuguru o etereire mugomo uthire. Riu ndirerwo no njethire thibitari ingi tondu guku ndagitari ni magomete, so ndathondekwo riu kuguru gwako kiero-ini no kuguo tunjuritio guo ti ndaihiga. Riu ngetereire uria ngiteithike kwa ndagitari ni mukigomokete ndironi ndingithondeketwo. Kwa ihinda riri arwaru aya maraheo tu dawa cia kunina ruo ni atungati a arwaru. Koni ndona handu ni nguguruka handu ni ndionaga mundu uguthambia kuguru guku nginya egwa ngihona hote gwitwara ri. Thengia ya maruo maya kiama kia marigitari kiugite gutiri ndagitari ugucoka wira thirikari ya kaunti ya Laikipia itahingitie mabataro mao mamwe ari kuongererwo mishara. The situation in Laikipia now needs an urgent action to all the people who have voted and were elected by the people of Laikipia. The situation is getting worse and the county government has turned deaf ears over the exact issues that are there for the county government. Governor wa Laikipia Nderitu Muriithi augite kaunti ino ndiri na mbeca cia kuriha ndagitari aya. Ngiribotera Inooro TV, getwa Karo Kenyugo Mwaura.